Horo wa kumenyera maria maturigiceirie riu ndira tuthie thibitari-ini citu na twina ndagitari wa magego etagwo Dr. Peter Irungu gugikorwo na kiuria kana woni na no gikara ngimuragia niki kiratuma rimwe na mundu agakira uguo ndagitari ati no anyua mai ni wekore othe kwagirire no ndirigwo kigetha na tondu ndagitari niki gituma mundu egethe uguo thank you muno Njoroge pole sana yundu wa kwegetha ndiramenya niki kiuru kwegetha gukorwo kwi reflex ni kaundu mwiri wikaga uteritwo ni mundu reflex ni to uria ungigirira kara mwaki-ini ukaguthe tiwe wenda kugutha ni kara keguthaga na reflex ya kwegetha ikoragwo yumite na nda riu hugo he kindu gikorwo kiingirite nda gikairitate kamukiha kana kanavu keho kanavu kau gakorwo kaumite mumero gagaikuruka gakagerera haha hetagwo diaphragm diaphragm ni iria yagayanagia mahuri na nda gaingira hau ni kahetukaga gakaingira nda gagacoka gakahura kona gagacoka mumero getagwo recurrent laryngeal nerve wakugwa ngegetha unjohere no ni ndamenya ni ngukirora ni kitu akirikia wira kau ni kanyamu riu koguo ni kanyamu kaingirite nda gagatuma riu nerve yetuike irritated riu igaikara igaikagia diaphragm iguru na mundu ni amenya hungirwa muno kiria waria kana he kindu nyuire ni ukurora he kindu hihi utemenjerete unyuire na ikio kiratuma ha irritate. Okay, ningo kimenya niki twaika ikaranga riu reke tuge horo wa kumenyerera magego no urarora andu magego no turatura andu magego kuria gwitu Shine Dental Clinic wena wa Jogoo Road na andu magikena muno ni manjiraga ni metereire muno kunyona kuria kwa Njoroge wa Githinji nigetha tumaririe cia magego makinjira ndoka gihinga kimero uria mangitunyita na ihenya koguo tugakimahe namba itu aria mekuhota kwandika ni 0710 860006 uria ungihota kwandika handu nigetha twarikia kwaria no utuhurire thimu wabici itu ni 0710 860006 na waikara ugituhuragira hihi ungia utunyita ukamenya ndagitari Irungu makome busy muno ku ugaikara ugitugeragia kana ugagituma message ndo akiuge ndunahota gutunyita fair enough reke tukeru horo wa kurora magego he kindu ndira turore muno gikoretwo gikirwo na makire ni kindu kingi horo wa muhuhu wa magego mundu akaiga anga kumunywa igego ni kwega ugekaiga root canal ni njega ni uru ungiguthinga ungekauga ndangithondekwo ati wina pressure ndangithondekwo wina nda koguo umuthi ntukwaria horo wa nyamu citagwo mids ni mihuhu ya magego na muhuhu wa mbere ingienda andu mathikirie muno ni atumia aria othe mena nda kana iritu nyambe ndemere ati ona ungikorwo wina nda ya mweri umwe kana ya thiku igire kana ya mieri kenda kana wi overdue kana ni urageire mwana kiumia githiru na ndurakoma ni undu wa igego gutura ndwagirirwo ni kwaga guthondekwo igego tucokere na njira njega ati gutire mundu tangithondekwo igego ona angikorwo pregnant kana ena mwana munini ni ndirona thina ucio muno na ngiwicia no nyende twaririe nginya healthcare providers aria mekaga prenatal na antenatal na postnatal care tondu acio no amwe maratheremia muhuhu ucio muno na ngwicia no haria hena disconnection ya umenyo wa magego na wira wao wa ciana na atumia aria mena nda othe ndimere ni tui mandagitari professionally gutiri undu ungituma uthondekwo magego maku ina nda mwana waku agie na thina koguo gutiri kindu kingi ku affect kana ki affect mwana waku ungithondekwo magego andu aingi nimeragwo matige guthie guthondekwo igego ati ni araturwo muno na ndakahutie igego riu na ndagakurwo igego na ndagathondekwo ati tondu ndawa iria ikuhuthirwo ni ndagitari wa magego ri ni iguthie cia affect mwana wake the unborn child mau mothe ni maheni tutuire tuthondekete andu magego na ni tui itutia gwiciria itu ni a fact nyambe njire andu atiriri guthondekwo kwa igego gukorwo gwi kindu gitagwo local kana localized treatment. Localized treatment ni kuga undu uria wothe ngugwikira igego riaku na ndawa iria ngugwikira ya gukugandia gutiri kindu gikuingira mwiri-ini waku gutiri kindu giguthie into your system tondu oko ni ndawa ya kugandia magego na niyo andu metigirite muno itagwo local anesthesia. Local ni kwa ni hari igego riri hau igego riri na kairia kau ndawa yo ndihetukaga hau koguo uti hindi ndawa yo ingiuma ithie thakame-ini ithie kore mwana kuria wumbu-ini oko ne material cia guthambia igego gutire material ikiragwo thakame-ini yaku koguo tigo ndawa ya kugandio ithecagwo nyama-ini ciaku na ndithecagwo mikiha-ini koguo ndawa gutire hindi igathiururuka ithie ikore mwana wa keri ndawa icio ciothe tuhuthagira cikorwo ci ndawa very safe na ithimitwo na itiuikaine gukorwo na any effect tondu ona ndawa iria cingi affect mwana muno riria nda ya nyina ni ndawa cia kumeria koguo aria meragwo no uthire ugure ndawa merie ndugathie kuona ndagitari thie ugure ndawa handu merie icio na nicio harmful niki tondu ndawa emeragio igathie nda
dawa ĩka break down ĩkaingĩra into the blood system. Yaingĩra blood system, dawa no nginya ĩrĩgerera he mwana through the placenta na ĩcoke. No ĩno itũ ya gũthondeka magego twamĩta local. Koguo angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩgũteithia nĩ gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ wa magego gũkĩra gũthiĩ kũmeria dawa cia kũmeria. Koguo dawa ĩno tarĩu ũngĩtheca igego rĩ, ndĩgũikũrũka thakame-inĩ. Ndĩngĩikũrũka thakame-inĩ tondũ ndũthecagwo mũkiha-inĩ. Dawa yaku no ĩthire thakame-inĩ ũngĩthecwo dawa mũkiha-inĩ. Na nĩho ũigua andũ mathiĩ thibitarĩ mekĩragwo nyamũ ciĩtagwo IV. IV nĩ ĩtagwo intravenous. Intravenous nĩ kuga he kĩndũ kĩoywo gĩathiĩ gĩkĩrĩtwo nginya mũkiha-inĩ, na kĩonaga andũ othe magĩkĩrwo dawa rĩrĩa andũ maugaga gwĩkĩrwo dawa na maĩ na kĩ. Icio itiĩkĩragwo nyama-inĩ. Dawa cia nyama-inĩ ũngĩrora mũno rĩ, nĩ dawa iria mũndũ hihi athecagwo na gũkũ thutha, twĩ ciana nĩ twaciĩtigĩrĩte mũno tondũ mũndũ nĩ aturagwo mũno, na iria ithecagwo gũkũ muscles-inĩ, na iria twana wona twathecwo haha kanyama-inĩ. No dawa yothe ũrona ndagĩtarĩ arekĩra no menyereri mũno akĩroraga, dawa ĩyo akoragwo agĩetha kamũkiha. Na itũ ya magego ndũgakĩona ndagĩtarĩ agĩthiĩ gwetherera kamũkiha aca. Itũ tũgandagia area ĩ hau magego-inĩ tondũ magego namo macuppliagwo nĩ nerves na ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, na ti mũkiha ũmwe atĩ ũhana ta mũbaibũ wa thakame. Nĩ tũwaya tũingĩ tũkĩte magego-inĩ. Koguo rĩrĩa tũrahũthĩra local anesthesia nĩ kuga atĩ ka area kau ke hakuhĩ igego rĩ, no kũgekĩragwo dawa ĩyo na ndĩraingĩra mũkiha-inĩ na ndĩagĩrĩirwo. Actually ũngĩthecwo mũkiha-inĩ ũkĩgandio igego nĩ ũgĩaga kĩndũ gĩtagwo hematoma. Hihi andũ managerera ũguo ũgũthiĩte gũthondekwo igego na nduma mũimbu handũ, no rĩrĩa ũgandirio dawa rĩ kana ũkĩrĩkia rĩ ũgakora ũimbĩte ikaĩ-inĩ hau. No nduma mũimbu handũ, ĩyo ĩtagwo hematoma. No kaingĩ ikoragwo ĩ accidental. Accidental nĩ kuga kamũkiha tondũ gatikuoneka harĩa karĩ, hihi nĩ gathire gekwo gwa puncture nĩ gacindano karĩa, na ndagĩtarĩ agwo gũkwĩra hau he handũ thakame yathiĩ. Na ndũkũigua ruo piũ. Ndũkũigua ruo, ona ndũkũmenya. Rĩu ndagĩtarĩ nĩwe professional doctor nĩ agĩrĩirwo kwĩra atĩrĩ, he handũ ndona haimba rĩmwe na ĩyo nĩ hematoma, nĩ thakame yaingĩra nyama-inĩ tondũ he kamũhiya kahutio. No kau ona okorwo wĩna nda kana ndũrĩ na nda, gũtirĩ handũ dawa ĩyo yathiĩ yaingĩra mũkiha-inĩ yaku tondũ ndĩnathiĩ thecetwo yaikara na kũu. Tareke ndĩũrie ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kũmunya kana gũthinga. Magego nĩ twatigire kũruta tondũ maũndũ marathiĩ makĩagĩraga, gĩthomo kĩrathiĩ gĩkĩingĩhaga, na tũgathiĩ tũkĩmenyaga he bata wa magego. Na mũndũ wothe wĩna magego mothe thate tu ta maya makwa kanua gaka ndakanetĩkĩre kũrutwo igego ona rĩmwe. Ndĩrauga ũguo tondũ ndĩna makwa mothe na nĩ thũire mũno kũruta andũ magego. Niĩ kũrĩa gwitũ Shine Dental nĩ ndũraga mĩeri mĩingĩ mũno itarĩ ndakũra mũndũ igego. No ũkire hatarĩ igego rĩtigaru. Koguo nĩ twatigire kũruta magego. Magego nĩ kũihũrio maihũragio. Oko magego nĩ maratura mũno, igego rĩu nĩ rĩkagwo kĩndũ gĩtagwo root canal treatment. Nĩ kũraga nerves. Na kũraga nerves kũrĩa mĩhuhu ĩngĩ nakuo. Nĩ ũkũigua mũndũ akiuga arathomire kũndũ, anga arathire online, arakora atĩ kwatuĩka wekwo root canal treatment nĩ ũkũgĩa cancer. Nyendaga kũria andũ kĩũria kĩmwe tu. Tondũ cancer nĩ itũire kuo rĩ, na kũrĩ andũ matarĩ nginya mathiĩ thibitarĩ ya magego na mũndũ ũcio no arĩgĩa cancer rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩtũma mũndũ akwandĩkĩre kũndũ atĩ wekwo root canal nĩ ũkũgĩa cancer. Ndwĩyũria nĩkĩ arĩa angĩ othe ũrenda kuga andũ arĩa othe hihi managĩa cancer othe manathondekwo magego na magekwo root canal. Koguo andũ matige kũhenio nĩ mĩhuhu ta ĩyo. Root canal treatment nĩ very safe. Root canal treatment ĩkoragwo ĩ njĩra ya kũruta mĩkiha ya igego na ĩrutagwo kũrĩa thĩinĩ mĩri-inĩ ya magego. Na igego rĩu rĩkoragwo rĩa tura mũno rĩ, tũmĩkiha tũu tũkoragwo gatagatĩ ka igego rĩ, nĩtuo tũturaga kũrĩa thĩinĩ mũri-inĩ. Na rĩu tene gũtiarĩ njĩra njega ya kũruta tũmĩkiha kũu tiga kũruta igego rĩothe rĩkauma. Na rĩu rĩho twĩraga andũ rĩmwe atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ĩngĩkorwo na mbĩa gũkũ thĩinĩ rĩ, no ũkĩmomore nyũmba ĩno yothe nĩgetha ũthiĩ ũrute mbĩa icio ciĩ kũu. Aca, ũingĩraga kũu ũkĩhataga ũkĩrutaga kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩega, nyũmba ĩgatuĩka theru. Ĩyo nĩyo twĩtaga root canal treatment. Igego rĩaku hau rĩkwenjekete rĩkaingĩria gĩko rĩ, rĩgathiĩ kũrĩa tũmĩkiha-inĩ thĩinĩ rĩ, ti kũrutwo rĩrutagwo rĩothe riume. Tũingĩraga kũu tũmĩkiha-inĩ, kũu mĩri-inĩ yaku, tũkaruta nerves icio na tũgacoka tũkaihũria igego rĩu. Na wekwo ũguo gũtirĩ igego rĩngĩ rĩahutio. Tondũ andũ no moragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ woraga mĩkiha rĩ, ndwakĩũraga mĩkiha yakwa yothe mwĩrĩ ũcio wothe kana nerves ciothe. Aca, gũtirĩ nerves ingĩ cihutagio, ũgĩthondekwo igego rĩaku rĩmwe no nerves cia igego rĩu ihutagio. Ona rĩu rĩriganĩtie gũtirĩ ũndũ rĩmenyaga, ona rĩtimenyaga kũrĩ ũndũ kũrekirwo kwa njirani. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthondekwo igego rĩmwe rĩhutie maya mangĩ. Koguo gũthinga nakuo gũthinga no kuo kũu rĩu gũthinga rĩ, gũthinga gũkoragwo gũkĩ involve o kũihũria igego haha igũrũ, tondũ igego rĩaku rĩanjagia kwenjeka
mwena wa iguru wa gutanukira rigacoka waikara muno tathondeketwo rigathie ririte nginya kuria meri-ini koguo ungiuka tene no andu mamenyere guka thibitari tene magoka makaihurio haha iguru haha hena irima nigetha ndugakorwo wathukia mikiha igego riu ukihuria no nginya ria mbere uragwo nerve nigetha aca kindu kikanyamuka kwa kahua ti kuigua ruo aca ungiuka tene irima riu ritathiete muno tondu nerves cia mwiri waku ri iko ihithitwo kundu kuraihu muno ihana nguru ndi uria ihithaga na guku mahiga-ini niguo tondu Ngai ria menyete nerves icio cingĩigwo haha iguru ri igego riaku rigithuka hanini andu maritũraga na ruo na mundu agakinya ni aguturwo ni igego ni akoikarite na igego riu rienjekete miaka mingi muno ti thikũ igĩrĩ ona mundu uria wanjia guturwo ni igego umuthi aingi meciragia rirathukire ira ati umuthi ni riatura ndivera igego riu ritithukite thi wa miaka 5 kana 10 hindi yo yothe igego riu riko rikienjeka irima riu riko rikiingira ukahora rikirikaga ukahora hindi yo ungiuka utari waturwo na igego riu ritithukite muno hindi yo niguo wikagwo feeling na niyo twetaga guthinga feeling ni kuihuria kindu gikumite no ungiuka ugiturwo kengotinia hanini feeling ndikagwo hindi mwe na root canal aca riu icio ni indo igiri tofauti no ni ithia ikanyitana tondu feeling ungiuka nyone igego riaku rina irima inini na rokona ndukui kana ni uraiguite handu harai na irima inini na nduraturwo na nduraigua ndu ngurihura mbica ndore uriku wario ngwire tondu irima riri ritiririkite muno na itikuhiriirie nerves ciaku ri tuguthambia hau iguru tukuihuria iyo niyo itagwo feeling tucokie kiria giguthukite no ungingora unjire ndireire toro hure mbica ngore irima riu riingirite rikahutia nginya meri guku thi ndukanetikire gwikirwo feeling na rikio tuthomithagia andu tondu andu no mathia ndaraire toro hari athia kero riri no kuihuria tugwikira feeling na nduraire toro na ndonaigwa kundu ndagitari agweta kuraga nerves umenye riu ona ndugukinya mucii ni ruo ruria gukona ruo tondu hindi iria waturwo ni igego mikiha ya igego riu ikoegete infection bacteria iko ciingirite ku ikarwaria nerves icio nerves ciaku ciarwara niho cianjagia gutura na ciatura ciikaikanagia uguo nicio ciukiragia mundu thaa 9 cia utuku thaa 6 igego riu riagirwo kwamba kuragwo mikiheyo na niyo njugire tuingira ku thiini fiu muri-ini tugacoka twarikia kuraga ri niguo tugoka tuihurie haha iguru gwiciria ndikarwa nyita riu utiganu ucio koguo feeling no kuihuria irima haha iguru na igego wigwikwo root canal no nginya rikafirwo no nginya rikaihurio tondu he haria rianjitie guthuka ritanaingira kuria thiini no angikorwo ritiratura na irima riu ndagitari professional ni ona ritithiete muno wagirwo guka tu uihurio haha iguru ndwagirwo ningi guthegethwo igego rikwo root canal na nerves ciaku ciuma njega itiuma ndwaru waihurio igego timanago kiria tunda moto kaima tiagirwo kumana na one waihurio professional na ikio twenda gutinda tugicokera kuri andu reke tuthiage gwi professionals tondu andu aingi nao no mamenaga uhoro wa kuihurio magego tondu manathie kundu magakungura kundu akaihurio igego akinina thiko igiriri akaigwa hatiri kindu nikaraumire mundu ucio ageciria haingire kindu hajie kuingira na orari thibitari andu acio ni marakaraga muno to maugaga ndagitari mauga feeling ni iruta na ituruta reke ndimere uguo umuthi ungikirwo feeling no nine nayo miaka 20 bora ne wekirwo ni professional ta ithui haya magego makwa na ni magacuha mbere ri mundu ekagatia magego magigaca magego magaca ri na materangire ndenda oke turore ka ni giko kiho kana mai macumbe anyuire na itutinda tugicokera haha andu matige kunyua na andu matige kuruga na mai macumbe ma boho na tucokere yo ringi andu aingi ni moi kunyua mai macumbe ni uru no riko riao maruga na mai macumbe indo icio cierithia igahingica na ugakora uraruta wira wa tuhu koguo aria marathikiria mamenye kuruga na kunyua mai macumbe ma bohol icio igire no irituma magego maku magace na andu matige uguo kwanja ciana ciathe wa miaka 15 ungikokiritie miaka 15 ona unginywa mai macumbe magego maku matikagaca tondu magego maku ni mamerire no ciana ciathe wa miaka 5 haria cianywira mai macumbe okorwo hindi cia ciarwo cikugaca magego mao mothe nginya mako mafucuca mau magufucuca maria mairia ona matihutagio na nikio andu aingi mathia na mbere na kuruga na mai macumbe tondu urarugira mwana waku akinyia mwaka umwe magego make ukona ni meru fiu ni mairia koguo ndukamenya he thina uratheruka ku thiini nginya mwana waku akinyia miaka 10 riria kamera magego make ri rimeraga igego ria mwana riri eru rikeni na mieri iri rikaira rikagaca ukanjia kwiyuria atiriri riki kurathire na magego ma mwana marari mega andu matige kuruga na mai ma borehole na andu matige kunywa na mai ma borehole na niki ndagitari koraga igego rimwe ni igacu na rimwe tiri gacu hau haringanaga na mundu anyuire mai mau na miaka igana iyo ni age related cause ya magego kugaca
maĩ ma cumbĩ harĩa mokĩra. Mwana mũnini angĩrerwo na maĩ ma cumbĩ na manyuage na marugage namo ekũgaca magego mothe. No he mwana angĩkorwo araciarĩirwo kũndũ kũrarĩ na maĩ mega matheru, akĩnina mĩaka 5 marathamĩra handũ, mararuga na maĩ ma cumbĩ mwaka ũngĩ ũmwe, hihi maracoka marathama. Mwaka ũcio ũmwe magego marĩa mothe mekwĩbomaga, rĩrĩa makamera he hagacu. Koguo ũgakoraga mwana ũcio hena magego mamwe merũ wega, no ningĩ wakinya hangĩ ũgakora hena mangĩ magacu hau gatagatĩ. Koguo ĩraringana na harĩa maĩ ma cumbĩ mokĩra. Na nĩkĩo tũrauga maĩ ma cumbĩ wĩ thĩ wa mĩaka 15 mwana ũcio ndakahutie. Na ũngĩhota ona ndũkahutanie na maĩ mau. Tiga nĩ makĩaga. Njĩraga andũ nĩ raithi mũno kũgũra maĩ ma kũruga na kũnyua. Arĩa matangĩ access maĩ mangĩ tiga ma cumbĩ. Kaba ũgũre maĩ ma cuba, na ũgũre maĩ ma cuba recognized, ũmenye harĩa cuba ciĩkĩragwo maĩ ma cumbĩ mũkenderio ci maĩ ma cumbĩ. Na nĩ ndĩrenda Mũkenya ikare akĩmenyaga na akĩmenyaga. Maĩ marĩa mothe mũrenderio mũkĩone nĩ ma cuba. Ũngĩhota wĩna ũhoti, kaba woe maĩ mau ũthime, ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo government chemist. Ũthiĩ ũmere ndorerai fluoride content ya maĩ maya. Na nĩ megũkwĩra quantity na nĩ megũkwĩra limit. Na makwĩra igũrũ, ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũteithie ciana ciaku. Tondũ thogora wa kwĩruhia magego mau nĩ ũkũnjũĩtie mekagwo atĩa. Magego mau nĩ gũka moka makeruhia. Na kwĩruhia magego gũtirĩ raithi, kwĩ goro mũno. Nĩkĩo ndĩrauga kaba thogora wa kũgũra maĩ matheru gũkĩra thogora wa gũkageria gũcenjia magego ma mwana waku. Mwana waku angĩgaca magego, nginya psychologically mwana ũcio nĩ aritũhagĩrwo nĩ maica, ũkoraga ciana icio na itithekaga, ũkoraga ciana icio ciathiĩ cukuru ciĩna kĩndũ gĩtagwo low self esteem, tondũ athiĩ gũtheka nĩ arona andũ nĩ marona magego make ti matheru. Koguo solution ya mbere nĩ prevention. Na prevention ya maĩ magego kũgaca nĩ kwamba kweheria maĩ ma boreholes, tiga mũkorwo mwĩna kĩndũ gĩtagwo macini cia kũdefluoridate. Na icio ikĩrĩ goro handũ. Koguo mũndũ okorwo mũndũ ndangĩhota kũgĩra macini ĩyo nĩ agerie thane na maĩ matheru marĩa matherie. He ũngĩũra njĩra atĩrĩrĩ, ndĩaga ndingĩrĩa kĩgwa kana no ndĩrĩa na mwena ũmwe. Ũcio nĩguo thĩna ũkoragwo rĩkĩtwo Timothy Mũrage kũrĩa Nyahururu. Ũngĩkora thithi na ruo rwa mwena ũmwe. Yes. Ũngĩkaigua he handũ kanua gaku mwena ũmwe ũrarehe thĩna, ũmenye hena igego ithũku hau kana he kĩndũ kĩrwaru kĩnini. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ hathũka mwena wa ũrĩo, mũndũ atũrarĩa na mwena wa ũmotho. Tarĩu aranjĩra mwena wa ũrĩo arĩa naguo kĩgwa, naguo ũngĩ arĩa naguo irio. Mũcere, ona irio ti ciothe, noko arĩa mũcere. Mũndũ ũcio akoragwo agĩka atĩ, mũndũ ũcio akoragwo aenjekete igego, na igego rĩu rĩrĩa rĩenjeka mwena ũcio, ũkoraga athiĩ kũrũma kĩndũ tondũ gĩkũingĩra kĩhinya igego rĩu, ndekũhota. Ũkaigua mũndũ akiuga mwena ũyũ rĩ igego rĩakwa rĩtirĩ na hinya, koguo arĩa na mwena ũrĩa wĩna hinya. Angĩũka twĩke diagnosis, no tũrĩkora hena igego rĩenjeku kana nĩ arwarĩte kĩni mwena ũcio, na athondekwo ũgũkora mũndũ ũcio rĩu arĩrĩaga na mĩena yerĩ o ũrĩa arenda. Koguo he igego rĩthũku hau mwena ũcio. Ĩni. Haya, nĩkĩ kĩratũma twana gakinya mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire rĩ? Nitene kana gatiagie kuina igego rĩinaine mathaa mathiĩ hĩndĩ ya kinya ukona arimwe maraboco gũtwara ciana ciao thibitarĩ igetha ikamunyo tondũ nĩ mangĩ nĩ manjirie kuma na rĩgĩtirainaina. Haya, ĩyo nĩ mithi ĩngĩ kana mũhuhu ũngĩ ũrathiĩ na mbere. Wa mbere he maũndũ merĩ mathiaga na mbere rĩrĩa mwana aramera magego na rĩrĩa arakũrũka magego ma iria, ti mũndũ ũkoragwo agĩruta wĩra ũcio. Ũcio nĩ wĩra wa Ngai na gũtirĩ handũ mũciari okagĩra. Koguo rĩrĩa mwana waku arakũra agĩkinya mĩaka ya gũbucuca magego, igego rĩrĩa rĩũkaga kũmera rĩũkaga rĩtindĩkĩte igego rĩa mwana waku rĩa iria, na nĩho igego rĩu rĩanjagia kũinaina kahora rĩkĩenjenyaga. Na wĩra waku ti kuoya mwana ũcio o mũthenya ũgatinda ũkĩinainia igego. Wĩra waku no kũragia mwana igego rĩaku no rĩrainaina, ũkamwĩra tigana narĩo, tondũ mũthenya ũrĩa ũgakinya igego rĩrĩ rĩa kũmera rĩkinye mũrango-inĩ, igego rĩa iria rĩtikara hau. Ona hatikagĩa home. Hau nĩho mũhuhu ũrokĩra. Andũ aingĩ maroya mwana agĩkinya mĩaka 4 makamũroria thibitarĩ atĩ tondũ ndarenda akagĩa home, koguo akera mandagĩtarĩ thiĩ mũmunyĩte magego maya tondũ ndirenda akagĩa home. Ũgacoka ũgatiga mwana waku mĩaka 3 gũtirĩ igego rĩkamera hau tondũ arutirwo igego prematurely. Tondũ we waruta wĩra wa mũndũ no Ngai nĩ aramenyaga igego rĩu rĩagĩrĩirwo kũmera rĩ. Ũgakora kana gaku gatũraga gathekaga na kĩng'uru na ciana cia rika rĩake cirĩ ona magego, gana gaku gathekagĩrwo karigagwo atĩrĩrĩ weke utakamera magego, no nĩ tondũ wa mũkũrithire magego prematurely. Koguo rĩ mithi ĩyo ya kuga atĩ mwana enda gwakũrwo magego nĩgetha ndakagĩe home, ũcio nĩ mũhuhu. Okorwo mũndũ nĩ akagĩa home, ona ũngĩkũra mwana ũcio magego mamera ũguo na mĩaka 2, mwana ũcio no akagĩa home.
oko mwana waku ndakagĩa hũmĩ ona ũngĩmũtwe mũtitũ ũmũgĩre na mĩaka 15 ũgakora magego make maigananĩte tondũ magego ti mũndũ ũigananagia yakinya mĩaka 6 na arawa tũrĩa tũngĩ no mnyora kĩrĩa kĩgiaga aciari especially first time parents nĩ kuona twana tũrĩa tũngĩ twa mĩaka 5 6 nĩ tũrutire na gakwa gakinyirie 6 na tie kararuta magego ĩni tondũ ciana ithia itiganĩte kũmera kwa magego nĩ genetic he mwana no mera magego na mĩeri 4 na agakũrũka na mĩaka 4 hari ũngĩ ũkamera na mwaka na nuthu na agakũrũka na mĩaka 8 na andũ aya magakorwo marĩ o rika rĩmwe koguo rĩrĩa mwana waku cukuru atigwo thutha tiga kũmaka ciana iria twenda irehwo thibitarĩ rĩ no iria cimera magego raini ĩngĩ haha thĩinĩ ũgakora mwana ũcio ũgweteire magego maya maume no tondũ matinauma rĩ hamera mangĩ haha thĩinĩ na ti mahĩtia maku na ti mahĩtia ma mwana aciari moka makinegenagia mwana mũno makimwĩraga we nĩ ũraregire gũkũra igego nĩkĩo ũramerire hũmĩ nĩ ndĩramera tiganai na ciana cianyu tigai gũtũma ciana cianyu imene kũmera magego na gũkũrũka magego igego kũmera raini ĩno ya thĩinĩ ĩyo nĩ natural na ti we ũrahĩtiria na ti mwana ũrahĩtiria hau niho igego rĩrenda kũmera mageko atia na rĩngĩ makĩgũthoma braces hĩndĩ ĩyo nĩguo twendaga mwana akarehwo tondũ igego rĩu rĩa kũmera rĩora raini rĩ rĩu rĩrĩ rĩa iria rĩtiumaga tondũ ngwĩrire atĩa igego rĩa iria rĩkũrũkaga nĩ ũndũ wa igego rĩrĩ permanent gũka rĩrĩ rĩũkaga kũrĩ displace ũrĩa ingĩũka njikare gĩtĩ kĩu no nginya ngweherie no ndingĩikara haha wehe kana njũke njikare hau ingĩoka nĩ one rĩu ingĩũka njikarĩre hau no nginya wehere no ingĩũka njikare haha ndũkwehera neyo nĩ natural koguo mwana angĩmera igego haha thĩinĩ rĩ hau niho rĩra genetically rĩraigĩtwo na nĩkĩo igego rĩa iria rĩtanauma na hĩndĩ ĩyo noguo tũbataraga mwana ũcio arehwo thibitarĩ nĩgetha tũmũkũre tũmagego tũu twa iria na andũ magĩthiĩ thibitarĩ memenyerere mũno ndanona mũciari ũtwarĩte mwana nĩ ũndũ wa igego rĩu rĩramera na maya nĩ mairia mwana ũcio ndagĩka na nuthu nĩoeirwo indo cia gũkũra igego rĩrĩ rĩramera atĩ nĩrĩo rĩũru na wariganĩrwo atĩ mwana ũcio ekwagĩrwo kũritaini igego rĩu akũrwo tũtũ twa iria tondũ nĩtuo tũkumaga koguo aciari memenyere ningĩ kũrĩa mwathiĩ ti gũthiĩ wĩrĩtwo igego rĩrĩ rĩikarĩte ũru rĩ nĩ rĩa kũmunywo tondũ rĩu nĩrĩo igego rĩa gũtũra narĩo maica ma mwana ũcio na ũngĩkarĩruta kana arutwo rĩrĩ rĩngĩ rĩgacoka rĩinaine rĩa iria riume mwana waku akagĩa kĩng'uru ena mĩaka ta 10 na egũtũra na kĩng'uru kĩu tondũ gũtirĩ igego rĩngĩ rĩkamera our dental formula nĩ inheritagwo ago mami nĩ ang'ethetie magego na nĩ gũng'ethia mũno hena high probability icio ũngĩrika mathabu twetaga probability mathomago high school koguo ciana iria ci high school cithome mũno probability twathiaga tũgĩcoraga tũraini twĩrĩ ũguo tũraini tũu nĩ twakorwo na percentages rĩu ĩyo ĩtagwo genetic makeup na genetic ti mũndũ ugaga ĩthio ĩthiaga na chromosomes na kĩ koguo rĩrĩa magego maragayana na mwĩrĩ ũngĩ na ũraihu waku na maitho maku ũrĩa mahana na matũ he handũ irĩthiĩ ikĩrana magego na nĩcio ciendaga ikauga reke magego tũmũhe ma baba wao reke maitho tũmũhe ma mami wao koguo hau ti mũndũ ugaga o ũguo woria magego ma kũgĩa hũmĩ nĩ genetic na ti mũndũ waregire gũkũra magego haya kĩũria kĩngĩ nĩ gĩtũma andũ makinya magego akona mũkinyũ na thakame tondu nĩ mũrwaru keni mũno na keni kĩarwara kĩrwaragio nĩ gĩko na gĩko kĩu gĩko gũkũ magego-inĩ nĩ nyendaga kũnũra kanyamũ gaka tondũ andũ nĩ mokaga makenete mũno makauga niĩ ndĩronire wonũra keni ndĩrona magego makwa nĩguo mahana gĩkĩ nĩkĩo keni kĩa mũndũ na gĩko kĩhumbĩrĩte magego maku na ihĩndĩ keni gĩkĩ nĩ kĩhithaga gĩko kĩingĩ mũno gũkũ thĩinĩ na gĩko kĩu gĩkoragwo gĩtũma higa tũirũ na tũkorwo nginya mwena ũyũ wa thĩinĩ na nĩ tũkaga nginya mwena ũyũ wa igũrũ ũgakora kanua gaku kaihũrĩte tũmahiga tũihũrĩte kanua tatũ na gĩkĩ nĩkĩo gĩko rĩu ithuĩ tũhana ũũ rĩu ithuothe tũkorwo tũgĩthiĩ kũhana ũũ mũndũ wothe ũtathambĩtio magego ũmenye nĩ haha akarigĩrĩria tondũ gĩkĩ nĩ gĩko kĩanjagia mũndũ arĩa mũnini mĩaka 15 na tũhiga tũu tuomĩrĩria hau tũtiumaga andũ nĩ maugaga hĩndĩ yakinya nginya na mũkinya wa thitima mau nĩ maheni gũtirĩ kĩndũ ũkũruta kanua kau angĩkorwo ndũrathiĩ gũthondekwo magego nĩ ndagĩtarĩ professional no thambio tondũ gĩkĩ no gĩthambirio na macini ĩtagwo ultrasonic scaler na ndĩrĩ ruo nĩ njũĩ ndagweta ũguo he mũndũ auga ndathambio na ndarenda kũigua ndagĩtarĩ akĩgweta rĩngĩ gũthambio magego gũtirĩ ruo it's very painless tondũ ndagĩtarĩ nĩ wagwo kũmenya macini yake amĩcetete ha nĩ ta radio ũngĩanĩrĩria mũno radio njorogeri no kana matatũ ũrĩa andũ maingĩraga he matatũ ũngĩingĩra ũturwo nginya nĩ matũ tondũ mũndũ ũcio nĩ anĩrĩirie mũno macini cia gũthambia magego iko ihana ũguo yandũ akaraiko othe moke mathambio magego mũndũ ũcio nĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo stains rĩu kĩrĩa ũcio makona kĩo rĩ mũndũ ũcio no akorwo na magego mega mũno tondũ no akorwo ndaragĩa mahiga maya no nĩ aragĩa staining no stain icio no cigeke kũmũrwaria mũno no
nĩ mwega tondu angĩũka gũthambio magego nĩ megũthera. Ũrĩa nake wĩna mahiga maya angĩaga gũthambio magego augage we ndagucagia thigara agakũrũka magego atige ũrĩa ũngĩ na magego make na thigara. Koguo reke tũmenye magego ithuothe na njĩra ya gũthambio gũtiko njĩra ĩngĩ ndũngĩeherera. Nĩ rĩmwe ndĩrathiĩ ngegetha no ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ athambio magego angĩ makaiga nĩ maraigua thithi makĩria gũkĩra ũrĩa maraiguaga. Ndauga reke tũthiage gwĩ professionals tondu professional doctor nowe ũĩ macini yake ekũmĩcetera ha kũringana na gĩko kĩrĩa gĩ kanua gaku. Koguo rĩ wathiĩ thibitarĩ ũngĩigua thithi ĩra ndagĩtarĩ ũcio aca ndĩraigua thithi, ndagĩtarĩ ũcio nĩ agĩrwo ndinya nĩkĩo njĩra andũ magoka kũrĩa gwitũ to ithuĩ tũtiũra. Niĩ nĩ menyaga harĩa ngũgũthambĩria ndiendaga ona ũnjĩre to ndarora gĩko kĩu nĩ ngũmenya macini yakwa ngũmĩcetera ha. Wa kerĩ andũ mathambio professional mategũtemwo kĩni tondu andũ moka makanjĩra thira atemangwo kĩni na kamacini karamũthecaga na nĩma mũndũ ũcio gũcoka igue ruo rũingĩ mũno. Na njĩre professionals kana arĩa maraheana services icio nao magĩe ũmenyereri matige gũthiĩ gũtemanga kĩni kĩa mũndũ na no gĩko mekwagĩrwo kũruta tondu nĩ nyonete ũguo na nĩ nyonete andũ mokĩte na ngarigwo mũndũ ũcio aratemangagwo kĩni nĩkĩ. Matuĩke professional enough. Tucoke harĩa ciana aciari mamakĩte tarĩu gako kena mĩaka 10 akaimĩte maya merĩ tu gũkũrũka mĩaka 10 gatige gũgũkorwo kaumĩte magego merĩ gũgũkorwo kaumĩte magego ta 8. My boy is 10 years now na ameng'oa meno 2 pekee. Is it normal? Ti normal tondu gũgũkorwo aumĩte magego 8 no nga mũciari magego mamwe maumire na ndamenyire na makĩmera rĩu oĩ ma mũico merĩ. Koguo nĩ hinya mũno ndirĩ ndona no wega agagĩũka kũrĩa gwitũ tũgakĩmũrorera mwana tũkamwĩra kana ũguo uga nĩguo kana tiguo. No ciana nyingĩ imeraga ikũrũka magego kuma mĩaka 5 gũthiĩ na mbere na ikinya mĩaka 8 guo gũkorwo akũrũkĩte magego 8. Haya ihoro warĩrĩ tarĩu igego rĩaku rimwe rĩgatũka haha ka igego karĩka ihũrio igego riothe rĩihũrio nginya rĩrĩ rĩa ona rĩa mĩtheko rĩatũka rĩihũragio wega mũno na matirio ihana igego ndũkũihũrio na matirio ya yellow na twĩrĩ andũ ũguo kũrĩ andũ maihũragio igego na kĩmatirio kĩa yellow tondu nĩ tũrĩ quality nyingĩ mũno cia filling materials na ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa ndagĩtarĩ kũmenya ngũihũria igego rĩrĩ na matirio ĩrĩkũ. Magego mothe ma mĩtheko magũkũihũrio na matirio ciĩtagwo composite na composite iko na rangi. Oko wĩna igego rĩerũnyua he matirio ya rangi ũcio. Oko wĩna igego rĩirairũ rĩa maĩ ma cumbĩ rĩa brown he matirio shade yayo. Koguo to kĩrĩa kĩoywo wĩna igego rĩirũ nĩ wekĩrwo karaka ka white atĩ ona mũndũ haraihu harĩa nĩ arakuona akona igego rĩaku ũrĩa rĩcoretwo. Aca professional na ndeuga ũguo tondu andũ nĩ marathiũrũka taũni na igego rĩihũrĩtio ũru no tondu matiũĩ matũraga moĩ matiũĩ na nĩkĩo ndwendaga kũmera igego rĩaku rĩaguo rĩhanane no rĩa rĩaihũrio maya ma mbere. Makamburu mau matirĩ thĩna mau no ũihũrio na rangi wothe to gũtirĩ mũndũ wonaga na mau wĩra wamo nĩ kũrĩa. No magego ma mbere to nĩmo we na nĩmo outlook na nĩmo smile reke igego rĩaku rĩihũrio na shade ya matirio ĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nayo. Kĩndũ kĩrĩa gĩkuo tarĩ fashion gĩa gwĩkĩra magego ma silver ma gold kona takatania gũthaka gold haha nĩ harĩ ũgwati? Hatirĩ ũgwati mũnene no wendio thaka no mũndũ agakĩmenyaga ũthaka ũcio arenda kũrakũra no akaũgarũra. Ngwĩciria wanaigua andũ makĩrwo twĩthake hanini andũ arĩa mekĩragwo tattoo ya mũndũ mendete handũ agaicorwo ngothi-inĩ no mĩaka 10 ĩgĩthira mũndũ ũcio ndarĩ maica-inĩ mau mũndũ ũcio nĩakorwo hatĩka-inĩ nene mũno tondũ no nginya nĩrĩrutagwo no nginya agakinya handũ ona we mwene one igego rĩti thaka. Nĩ njĩraga andũ rĩrĩ magego maku mombirwo me merũ na Ngai nĩ amenyaga nĩkĩo atekĩrie magego mamwe mena tũrangi tũngĩ. Koguo ĩno twoka gwĩkĩra cuma igego-inĩ rĩaku rĩ ona no ũgakinya handũ wone you don't look so natural. Koguo nĩ ũthaka yes no reke tũgerie ũthaka ũrĩa ũtarahutania na mwĩrĩ no ũthaka wa gwĩkĩra hangi na nyori ũcio nĩ ũthaka mwega mũno tondũ ũngĩtuka ũmũthĩ uge ndũkũmĩenda no kũmĩhingũra ũkamĩiga thĩ na rũciũ ndũgathiĩ handũ woneke. No igego rĩaku rĩngĩtemwo rĩkĩrwo gacuma kau kerũ nĩrĩtemagwo tondũ ngĩigĩrĩra igũrũ no nginya rĩkuhĩhio na rĩrĩa rĩtarakuhĩhio rĩ nĩ ũgũkora mĩkorenge kana quacks makĩigĩrĩra kanyamũ kau igũrũ wa igego rĩaku ũgĩtheka ũkonekana na igego rĩmwe rĩimbu tarĩ nja ũrĩa nyũmba ĩngĩakwa mahiga mamwe more kabirũ na kĩ. Koguo andũ makamenya igego rĩu rĩaigwo ũguo ona ũkĩnjarĩria mũndũ ona ũkĩaria mũndũ ta ndagĩtarĩ nĩ onaga igego rĩrĩ rĩaku rĩcongithĩte no ndangĩgĩkwĩra tondu rĩigĩrĩirwo igũrũ rĩkoranwo na magego maya mangĩ na magego maku makorwo maigananĩtio nĩ Ngai. Ũngĩoya kabirũ ũthiĩ ũcorete magego maku ũguo gũtirĩ handũ kabirũ kau gakinya handũ gagoka igũrũ gacoka thĩinĩ. Ũngĩoya karũrigi ũigĩrĩre magego maku haha igũrũ karũrigi kau gegũthiĩ gakomete ge very straight
koguo Waka ni mangethu kana ti mangethu. Riu makongetha ni tofauti. Riu twi mundu uria wathie gwikirwo tucuma tu na yarekirwo unprofessionally. Mundu ucio igagirwo guku iguru. No gakora igego riu nirio uranginya alignment. Ona ugithekanirio rionekaga no rionekaga rija. Koguo reke ningi tugietha uthaka tugaithie gwi professional. Na professional yego ku advice kana few uthaka ucio ni necessary kana ti necessary. Kire kia mwisho ndagitari mathaa maitu guthira marathira. Mundu na andu ngine mena murimu wa pressure. High blood pressure. Igego rigacoka rigakiriria. Rigatura. Akerwo ndegũthondekwo magego ũcio no mũhuhu ũngĩ niĩ njĩraga andũ professional thibitarĩ-inĩ itũ ya Shine Dental woka nĩ tũgũthima blood pressure for free na no ya gũtũmenyithia na gũkũmenyithia how your blood pressure is no angĩkorwo nĩ werehe thibitarĩ gwakwa na nĩ ũraturwo nĩ igego na werehe na magũrũ ona pressure ĩngĩthoma igũrũ hanini ndiagĩrĩirwo kwaga gũgũthondeka na ndũraire toro nyanjie gũkwĩra pressure ĩyo ĩgathiĩ thĩ na ĩgathiĩ thĩ thutha wa wiki igĩrĩ. Koguo ri ndagitari ni agirwo guthondeka igego riaku tondu gutire handu guthondekwo igego riaku kuhutanagia na pressure. Ngwiria ndawa iria ciothe tuhutanagia gutire ndawa ngugwikira pressure yume haria yuma ithie iguru gutire handu guhutania nayo. Koguo reke andu aria mena high blood pressure mathondekwo magego professional. Nonga mundu uria utarahota nginya guthie na maguru tondu high blood pressure ingithie iguru muno ona ndungihota kwirehe thibitari ya magego ona ndungihota gukira urire ucio noe mundu utangithondekwo igego na makie ngwire na kama ndimwire ungirwara muno mwiri waku na pressure yaku ithire iguru na cukari we iguru ona harari igego riraturaga ririganagira hau mwiri waku ni umenyaga mundu uri tutikumumania na maundu ma mothe igego rirago rikire mundu twambe tumenye uria guthondekwo pressure no na cukari uyu wahona niguo uigua igego uririkanaga he igego riratura ini ndagitari ndirahurwo niwe rero ati andu nge magaucaritie matirakuona andu ni matucarie na thimu itu ya wabici wakora engage ikaro kigeragia tona ithu ni ndwa guthomithia andu na kumathondeka wega ni ngenaga muno tondu nie ni thondekaga andu professional na ni nguheaga assurance ya 99.9% itondo dikire ngai nguhea 100 no ni ngukwira woka kuri nie ndina guarantee ati ndukuhurira ati ndiraire toro ndauma haku koguo rimwe andu makinjetha na thimu mwanjaga ikara ukitwethaga nduka give up utuma nginya message no turicokia na namba itu ya wabici no tukumacokerera ni 0710 860006 Nishokera rege 0710 860006 Asante Kamau. Oi. Ndugu yake ulie kwa daktari Irogo. Daktari. Kwa hiyo patient wako ira. Kama ule yake na ndio na kenete. Muno. Yarutire wira mwega muno. Thank you very much. Ngatho cia mwanya. Karibu sana. Ni irio iriko njuru na magego. Irio gutire njuru na magego tigo thuiti na mithuguiti he ciana tondu riu mena mariaga merutaneirie mungihe mwana waku thuiti na mithuguiti ona ndangiria ngima gwaku gutinda akiria na cukari ucio njiraga andu ureha thina tondu witagwo refined sugar thuiti tithondekagwo na cukari nguru ati uri urakaria ndagika 10 ithondekagwo na cukari ungiuhuha uguo ni kumbuka ugatuika rukungo bacteria iria iko kanwa gaku citingihotana na cukari nguru tondu ni mumu muno ku break down riu cekenagia muno ni gacukari gaka refined tondu ona cio irathi karite tario mundu niguo ciaria gacukari kau riria mwana waku aratinda akiria cukari ucio cihunaga ikaruta acid by product ya acid iyo ni enjaga ciana magego na coincidentally ciana ciothe iria itura iguragirwo thuiti muthenya itingikinya miaka 5 citari irenjeka magego njohi nayo na magego njohi na magego itiuranagia handu na no weka wega kunjuria uguo tondu mundu ononyu ya njohi angigathie thibitari ya magego ndakanerwo nduraganda toni onyu ya njohi andu othe mathikiririe uguo to ni ndirona andu makimistreatwo mundu arathondekwa akiguagwo ruo agacoka akorio ni onyu ya njohi agakiuga ina ndauma na uru akerwo njohi ni atuma ndukagande andu maraga kuganda magego tondu ndagitari professional enough koguo madagitari namo mohige mathome uhoro wa kugandia igego ona ungingora wi muriu gutuga unjire igego riri ni ria nduta haria nyuma ngonywa njohi guguthondeka igego riu no gande uria muriu no coke kuria uma no ni ngwikwira ndarikia guthondeka ri ugiatererio ndagathi gukerura no gutiri hindi kunywa njohi kwanagiria mundu agande na njugaga uguo tondu nginya atumia manathondekwo mutumia utari wanywa njohi na magoka gwakwa marakarite to kuria maraumire marerirwo
we maitå ndå raganda konyua njohi na nä må ndå må kå rå må no nginya ngaraka ngauga no nyende gå kora ndagĩtarĩ ũcio woririe maitå guo njohi ititwarana na kwaga kũganda aya wa mũco kuma kũrĩ nĩ mũhotaga atĩa mwĩta mandagĩtarĩ magego na nĩ kanua gũkuhĩrĩria mũndũ mũkamũthondeka na kanua nĩ gakĩrĩ kĩhera kanua tondũ twendaga ũguo tondũ rĩrĩa kena kĩhera ngũgũthondeka na rũciũ goka ũnjĩre ndiraigua kĩhera kĩu na hau nĩho tũtũraga okorwo nĩ ũkũrĩte na njĩre andũ ũguo andũ ningĩ matige gũka thibitarĩ atĩ nĩ gwakĩa atĩ tondũ nĩ arĩire rĩ ndigũthiĩ he ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndĩire irio wĩra witũ nĩ indo icio ciothe wetha wĩna irio kanua bora wĩna magego ona ũngiuma thaa ici kũrĩa ũngore hau thaa icio niĩ ndiagwo gũkũingata atĩ ngwĩre kanua gaka tiga theu wĩra wakwa kĩrĩ ũrĩkũ wĩra wakwa nĩ kũndiuna magego makwa mĩraa nĩ thũkagia magego tondũ matinangagia nĩ rĩ kĩndũ acidic mũno na ũrĩa ũrona andũ aingĩ makĩrĩa mĩraa mũno ũkora magego mau mathiĩ matinũkĩte mairĩte koguo mĩraa andũ matige ha maigaga atĩrĩrĩ nikishikisha tu doki na brush to immediately gũtirĩ magego mau no mararĩka mũndũ ũcio nĩ ethe kĩndũ kĩngĩ gĩa kũmũkenia ona ndũrore ũrĩa Brenda nĩ ũngĩmũrora nĩ matigane nayo nĩ methe indo ingĩ twauga rĩu he indo tũkũgweta citarĩ mathĩna no indo ta mĩraa na tobacco na ndũ ona nĩ ikũrehe cancer mũno gũkĩra nginya indo ici ingĩ citũrĩte ndĩ mĩraa no ĩgĩthiaga ũguo ũgakora ndĩagĩtũire ĩrĩagwo tene koguo nĩ ũkora andũ arĩa mena incidence ya kũrĩa mĩraa mĩno nĩ magĩaga nyamũ ciĩtagwo oral cancer akagĩa cancer ya kanua na warora history yake rĩ nĩ anjirie kũrĩa mĩraa mũnini mũno thengiũ mũno mathaa maitũ nĩ mathira ndagĩtarĩ nĩ ũguo o namba tu namba ya thimũ 0710 860006 thibitarĩ itũ ĩtagwo Shine Dental Clinic ona Google Map mũndũ ũrĩa arenda gũka andĩke Google Map-inĩ Shine Dental Clinic ĩkũmũrehe hau hitũ Jogoo Road asante ingĩtuma na ndagĩtarĩ Peter Irũngũ ndagĩtarĩ Peter Irũngũ nĩ ndagĩtarĩ wa magego he's a dentist nĩ ũrĩa ngũrĩkĩria kama uga ũhoro akatuma ni na ndagĩtarĩ kandu kagete karathira na andũ reke tũgwĩte ũguo na ihenya andũ matigecirie wanyua ndawa ruo rwathira nĩ wahona reke andũ onokorwo nĩ wanyua ndawa ũmũthĩ rũciũ ũrokĩra ndagĩtarĩ tondũ ũguo andũ ningĩ mekaga thank you asante thank you very much